Nĩ mĩbango ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩkundi itiganĩte kaunti-inĩ ya Taita Taveta ikiamũkĩra makĩria ma njui 4,000 kuma kũrĩ rũhonge rwa mũtaratara wa ũrĩmi na ũtheria wa rĩera ũnyitanĩri-inĩ na rũrero ũthuthuria wa ũrĩmi na nyamũ cia mũciĩ kũbũra njeki arĩmi aya mabote kwĩrũgamĩrĩra. Hizi kuku 1,000 mkiweka vizuri na zianze sasa kutaga mayai kwa kila mkulima. Mayai si mutapata 50 kila moja. Sasa kuku 50. Mayai itakuwa ni kiasi gani? Itakuwa kwa hiki kundi. Arĩmi aya mugĩte njui ici ciatuĩka ngũkũ nĩ igũkorwo ũguni mũnene kũrĩo nĩ amu thengia na kwendia matumbĩ na nyama nĩ njĩra ĩmwe ya kũimbia kĩondo kĩa irio matũũra-inĩ maya. Niko na uhakika kitambo miaka 2 ifike tutakuwa na mbuzi wengi, tutakuwa na kuku wengi, tutakuwa tumejidevelop shambani, tutakuwa tumejisimamia zaidi. CC Warimi kaunti-inĩ ĩno augĩte thengia na njui ici mabeanĩte nĩ maratanya kũbeana ingĩ 33,000 kũrĩ arĩmi arĩa macagũrĩtwo nĩguo mathiĩ na mbere na kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ. Tumengojea kwa muda mrefu sana, lakini tushukuru Mungu maana weather ilikuwa sio nzuri kweli, maana kuna majirani wetu hapo walipata kuku na walipitia changamoto mingi, na sasa zetu zimekuja at the right time ambayo ni wakati wa joto. Sasa tunashukuru. Vikundi hapa kuna wengine wenye wako kwa employment, wengine hawana kazi. Hii ni kazi mumeletewa. Utasema tena una kazi na tumetembea Kenya. Thengia na ũguo mũtaratara ũyũ nĩ ũgũteithia barĩ kwandĩka andũ ethĩ mawĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kaunti ya Taita Taveta ikiamũkĩra njui 43,000 iria irĩkĩtie kũnyagio kũrĩ arĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrĩithi.